Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ekinyitie wabici-inĩ cia bodi ya ũthũrimi wa ndawa na indo cia ũrigiti na kwandĩkithia ũhoro wa kĩririkano ta minista wa mbere wa ũgima wa mwĩrĩ gwĩkinyia wabici-inĩ cia bodi ĩno kuma kũmbwo kwayo. Agenda nene ya icera rĩrĩ arĩ kwarĩrĩria ũhoro wa bũrũri wa Kenya kũgĩa na marũa ma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ma gũkinya gĩkĩro kĩa maturity level 3 marĩa monanagia bũrũri ũrĩ na mĩtaratara mĩrũmu na iraruta wĩra ũrĩa kũbatie ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa ndawa na indo cia ũrigiti. Kenya must achieve WHO ML3, and it's not for prestige, but because it's going to strengthen our regulatory oversight. It will open markets, it will boost investor confidence, and above all, it will support our local manufacturing ambition. So whether we like it or not, by next year, March, April, we must receive ML3. Akiruta mukana kuri arugamĩrĩri a bodi ĩno gũtigĩrĩra nĩ mararuta wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩkĩrĩire ũkinyanĩria wa mũbango wa gũtigĩrĩra marĩ na aruti a wĩra aiganu. Of course, we have the World Bank funded project, Health Emergency Preparedness, Response and Resilience. When I came, there were many hurdles to that project. I had a meeting with the World Bank, and I'm sure that World Bank project now is on course, and I have told the acting CEO and the board chair that now we should start hiring the 45 officers in order to strengthen our PPB regulatory capacity. We will also talk to the National Treasury to secure further approval so to increase our numbers. Ũhoro wa ndawa itakinyanĩirie ikĩro nĩ mũhĩnga mũnene harĩ kũgacĩrithia ikĩro cia ũrigiti bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa Duale augĩte no nginya ũhuke hatarĩ kwarĩrĩria. Kenya must not be a safe haven for falsified, substandard health products. And I direct you today to enforce suspension, closure, seizure, prosecution of every enforcement measure provided for in the law. Mukana muhiu nĩ ũrutĩtwo kũrĩ rũhonge rwa ũthũrimi wa wendia wa ndawa rũkĩrwo no nginya mahĩtane na arĩa othe maratwarithia biacara ĩno matarĩ na marũa. The illegal leasing of license must stop immediately. Leasing professional license to unqualified persons is unlawful and a serious breach of public trust. Kũgacĩrithia ikĩro cia wagĩrĩru wa ndawa nĩ ikinya rĩa bata harĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mũbango wa gũtigĩrĩra andũ othe nĩ magĩa na ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩgwete. Nĩguo kũhingia itanya rĩrĩ, ũrũgamĩrĩri wa bodi ĩno nĩ wathĩtwo kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya gũtigĩrĩra mĩhang'o yao yothe nĩ yekĩrwo mũtambo-inĩ wa kĩrĩu wa thirikari wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.